Atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mathingatĩte thirikari kurekereria kĩgĩna kĩa mathomo mathukuru-inĩ na ihenya nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo gĩtinatharara tamu-inĩ ya gatatũ. Makĩaria thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya igongona rĩa mbere rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ cia mathomo, atongoria acio nĩ mathingatĩte thirikari kuongerera kĩgĩna kĩa mathomo ithenya-inĩ rĩa kwendekithia kĩnyihanyihio. Tuko na shida ya pesa ya capitation na sisi tunataka kukuomba kwa heshima. We have delay in disbursement of capitation fund and this challenge must be addressed by the government. Pili, maneno ya capitation wanaangalia names number na tuko na wanafunzi wengi ambao bado they have not been registered in the names. Wakiachilia pesa wanaangalia wale wanafunzi wako chini ya names, lakini kuna shule wanafunzi hawako chini ya names. We want you to address this problem. Akiaria kũndũ gũtiganĩte, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arutwo arĩa matarĩ hinya kĩa basarĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ gĩa bata mũno na nĩ gĩtũmĩte arutwo aingĩ arĩa matarĩ mona mweke wa gũthoma magunĩke. Wakenya wanauliza kwa heshima, hii mambo ya serikali leo iko masomo ya bila kulipa, kesho si ya kulipwa. There is no better way to demonstrate if the government is committed to free basic education other than setting full capitation to our schools. And we are asking the Ministry of Education and the National Treasury. Sasa muhula tumeanza ya third term. Ile pesa mumetuma juzi imekuwa ya madeni ya kitambo kwa sababu there were arrears even in the last term. So we are requesting now that you are in third term, tafadhali mutume pesa yote ya capitation katika mashule zetu zote za Kenya. Mwena-inĩ wake Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogomba augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna gĩa gĩthomo gĩa tamu ya gatatũ na atĩ nĩ cigũkinyĩra mathukuru kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe. The issue of capitation that has been requested that have been asked by the member of Murang'a County, I want to confirm, Your Excellency, that the capitation for third term has already been released. It is being worked on from the Ministry of Education as we speak and should be in the account of the various schools within the week. Ngĩribotera mohoro ma Kĩheo TV, njĩtagwo Wangui wa Mũkũrani.